Yo tumana rugano. Netogo tigete nianyite romoshiga. Niera holy dio. Niona dio eka niye jiruo juere. Dio eka nare na shoka adare na shio. Netogo kweda kumenye harema okinya dhene na mudhuri yoyo. Na oria ego eka. Tuelilo ego dhiyaga Norway. Eko lare Dubai. Ekitu igu olea dhile na bere. Carol. Leunu ekora Dubai. We moshie ora holy dhani yoginyo karigo keogo. Newa nyite romoshiga. Where did you get it? I was able to get it. I was able to Kenya first. I was able second. Na kuma it. I was able to get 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 it. I was able to na niye girega fiyo. Na nidare muho imuno, nidahoya ka muno deko. Na nidera gagai, uu ware dare, niye tiguwa doke tegoika. And I can't do it. Okire muthenyo omwe, akiabage toma mudogi wato deliver gira ido nyoba, akirehe gasi, mutogi wa gasi. Ugetweka nige muto ginyo ra leak, mudosi yoniye gusoka. Mudosi yorele aso okire re, niguwa okire, todo tutiare allowed kuma nyoba baturaga bimuhigire the moment waigira nyoba no going out theu aigerire akeruta kanya mumuhuko kahana atakaga sifo ida kagasifo kana gatishu ni kwajigereire iniuru dageka nini kana seconds nini ni derigetwo na ngagwa no ni dahanite ta ndirenda kwamba kubishana nake kugo ni ndamihutirie ndawe ona nginya ngihutia guku ndauga guo tondo ni ndacokire ngirwara muno nyondo wakuria guothe ndawe yahutitie ni ndonukaga nginya kunukaguo koguo konura ngothi uguo kuria guothe yahutitie riu ngeigwa ndaiguire okite kindu thainya ndaiguire kindu thathi tangikora rumu yakwa ni agikire uria ndaga na ni ndari na ruo ruingi muno na ngicoka ngirwara muno na ngirwo ndukanere mundu tondu era mundu no ngakuraga riu ni ndari na pain. Na at the same time, I'm traumatized because digihota kuwaria, digihota kuwira mudo, ginya mutumia dige muwira, todo ni yakojo raga, aku gani nindire jia kukwama na mudhuri wake. Ukuma hau, ake nyuma irio, daturaga dea dustbin, makiabiri, udarwara, gwe siri ameda gague. No, before that, dabeteka giri yoko ugo dauneo, rumio yakana, kuwari na mihianano yaso geto, mihianano minene, igeto. Udera guo, uhure guko, na dokeheria kedo. Unie diwe ni kideesiriria gane goke guthada kigothire gikihinguka. Niguo ndonire hena mundu moragite magaikia hau theini. Unie ni kumaka ndarugamire ngiamba ngithira kioro. To ni undu iteku expectaga. Nake diwe ka ni gucensa sensire. Agiuka akingora ndugamite hau ndithirire kioro. Gutiri movement did I make. I'm just there. Eterera. Go down eno enyo beyo. Iriyo same apartment, not tinyoba. Tinyoba yo, same apartment, riu, na kuhu the few. Agiyoka kejena, riu tone wona, dikana iwe ware itie. Tono ga kurago na veri. Tikure muigire muwe kwa uje keti yoyo. Na kumomuthi, ure muhuraga daily basis. Riu usi nuguwe ure daru taga. Riu kuma hau dikio ikama kiedaga gwe ni odo wa harwe yo na di hiyo isio. Ginya mutu ene daina kire manu togo dagu dhide itio. Makiabiko nyuma irio okone breakfast magathija okone rajineja kugo dustbin hatire kindu kiraito wiria irio iria ciothe ciari dustbin cio dakiriaga ngikiri igithira ngiona riu manini ngugikua tondu irio dustbin ciathira ngithina ko nyunjure o compound ine ya nyumba ndungiuma ngithina ko dirisa ine rimwe ngarugagira dirisa ngathie ngari atumahwa turi andona ko unja koya tissue garigia mai ni ganyua at least jigwe hena kindu ndangiona tissue ni kunjuraga ona mai ni mai ni mahigeire ndaflush ga kiro gyakwa ganyua mai zin life gikorwo edito muno no ni ndahoyaga ru uri andaumire ko uri ni monire kayoyo uri ni kikiuru ndarakua niguo tumutecire ndokiragio tha 11 ngakoma taringi tha 7 utuku na sijakula sijapata any meal. So nilikuwa na hard time. Mudhenya omwe agiuka. After 4 months, agiuka. Agiuka riu akingora ni dirisa ndirahura. Dirisa ciao ni nene ni iria cia gwika ati kugucio. Kuguo ni kinya mwona ungirugama undu ngiigana ni kinene muno. Agiuke njaga.
this time round. Kana mutumia. Modrome. This time round, ndagoka kuni drag. Eguka ewe. Because he knows I'm helpless. Gutiro doikeka. Rui, ndaikarite thikwinya itarite. No no ndaruta wira na no ndahoya ngai ya hehinya. Koguo ni ndahotire kuruga ngigwa nginya gorofathi. Ataginyire. Ngirogera drisa ngigwathi. Gorofa yakaigana thi. Twari second floor. Na ndiaumire handu. Ngitengera ngitengera muno na ndiere na hinya. No ndi kuria ni ndarutire hinya no njugire ni ngai. Tondu ndathire muno. Itekuigwa nginya ndi muhutu itekuigwa ndire na hinya. Tukisemani na driver wa kou. Akigemwira ni akirogamia tondu na enda kungutha akijuri wathiku ni ngemwira ni ndauma ku ni maundu mari ni ndironera ku ni ndingihota akijawe na munyaka nduri uroragu ngemwira ni ndirenda mierio mingitha ici tondu na ndiwe kana ni anyumite thutha ikoguo I ndwara ashrafie ashrafie ni kuandaigu ama ndutete ofisi ndwara ashrafie akijani ndikigutwara tondu ndagutwara ndamenyeka no kuragu ngura ashrafie no nedwe ashrafie ni ta ndu kwina street ni ta ukoina nge kwina luthuli avenue oguo akijira ni ngugutwara no ngukuiga hara ihunguo nereri nikuo kuria we uthie to ni ndamenyeka no njuragirwo na driver uyu ni mundu ni mukou onake no mukou no at least ucio ni ari na umundu ngikithie ngihaisa gorofa ngihaisa ngikinya 17th floor ngithie ngikora mundu uria twaragi nake Kenya wetagwo Joseph tweciragi turari nake e Norway niwe ndakora ofisi kimira Joseph mwahenagia niki ni ndenda gucoka gwitu akijia ni gucoka kwa ni nokuo tangihota tondu riu no nguoire wi muthaka muno nguige gwakwa wita mutumi wita mutumia ngimwira uguo no amenya no tukire manuo ni uguo tutingihota ngiuma hari we ngikora mwiritu ngithe same office kwari na rooms ngikora mwiritu ngideciragia ati no ni akuni understand to ni mwiru she is an African so desegi ni akuni understand kivigi kimwe mathina akijira ona ni waririe muno niki kwari uguo the nawe but you why ne ni guwari die kau tasoka thutha isoka ikia hau kamurango ngikia urona ki kioro tingira ku wabio thambi kimuri ati ndirete thiko inya na ndirakura mathina maria ngereire ucoke unjenyingire ku thambi ni ti go thambi ugihana thani ta ndiretua akita ndo thambi to kuona aya agiukira ni ee ni uthambia ndigothambi ni uthambi ndigothambi na haha thutha ndihoneti kiroda kia handu na haha thutha ni anguthithirwo thiko au nio Jesu okiire na guko ni kuthire gucaria uteithio uteithio na kou rumu icio ingi ri ni ndiraigua he airitu maranegena kou makiugagiriria nginya ni kuhuta maturaga mahingiirwo kou ta riu uguo nie ndathire ukerwo ingira kou ni tugwethera family iki kandi ugucoka kwanyu riu matuire mahingagirwo kuo na ndaiguaga gikuyu tondu ugakinyire handu riu ngiambi nginya kwari na gikuyu ngihoyaga na gikuyu riu koguo ni araigua ngimera nie ndigothambi akianji kunjorota akinguthithagi na haha nie ndikiwe kuria inya umire no tugire ni mwathani to nie ndacokire kwimenya itari guo ihingire murango ndinamenya uria murango uhingire ndimuhurire kou weo wahurira mwiri ucio kou ire ndamuhurire no itagwo holy anger itagwo holy anger eterera ndure nguo ndire nguo one mwe ndineno neno no sise igoro ndire na we wahura uyu gukite gwetio teithio ende uguo itari nguo ndamuhura nake ndamuruta ciake ndamunya njuiri nda ona ndinamenya uria haicire ndaruta balbu ndamutheca ngana no ndagikuire I'm not a murderer ndakuire uyu ni holy yange no ndi ndacokire kwimenya na mwitu hau aurire thakame njuiri imwona ndari ciithi ni ndetuire muguruki riu tondu ni ndemenya ngiona uria ndeka na ngiona no njuragirwo na ndiraigua ni maraguthaguthamura murango ni marenda kuingira na ndambiti kuigua kiruga kiu kiao makiugaga matire mono mundu urauma na kuu agoka kurwa kwa matire mono uguo ni ndahingurire murango ngirugama hau thutha wa murango mangiambi gutheka ngi inoro uria wa muhure uyu ahuritwo riu ndiretuo na tini ona ndiui nguthiire atia ingiamba ngiguthwo ruhingithiururuka riure eterera no nyite ni holy anger ni weterera ni ahura uri eguthiete gucaria uteithio ni we umuteithio wake wa mwisho gucoka mucie na ni amuhura na ni amu
tihagia. Eh. Covenant. Yeni. Eki tuigwe rugano rutu harikia. Tuigwe kanania higorile murango. Ulea guwabire. Tuashu okereria. Kanake. Gushiria muno muno anigwe da pasta tukisho okeria tuiria tirele. Kana todo higono karo karo mwaura ragira rama udumayari. Gayari okuo. Nania mwondaga. Hihi gai nie etegira ogerere maundu maya nigetha ugakorwo na kaundu gaku gai kana guthiaga atia ni ngwenda tugicokerie pasta othe gutwerethera uguo ribwo ria ndenda guthaka ni to ni shiro wa gp na rugaga genaga ni undu kiugo yake no kio gikorwo gikia muisho utire mundu ngukorwo na kiugo kingi tiga kia gai no kio kiugo kia muisho.